Yo, that's a boy. Wimaga muthikiriria na mwiroreri wa Miaki na Membe TV ngwiraga niho mucii riigue wi mucii riu Dada Sarah ni akigite maundu maria maragitigaga andu na nganja muno megie Esi Wawiri indu yao iria magikoragwo nake muthenya wa ira ni arandikire na arauga na mieri arauga atiriri rimwe ni ndaraga kwa Esi Wawiri na tukakoma o gitanda kimwe na tukehumbira ona tuthite Mombasa tukomaga o gitanda kimwe no tutiri twatamurana hingo ona ndikoragwo ndi Dada Sarah ngoragwo ndi Waweru aria matakiui Dada Sarah ni ritwa ria wira kana brand ndio ikoragwo kiitania no ritwa riake ni Bwana Waweru no kigua riria magikoma akoragwo Waweru akoragwo Dada Sarah ritwa riria kiri Dada Sarah ni akoragwo kirite ngina nguo cia atumia iria brand yake wakigwa ni njiguaga Kamau gakwa akiengia turi toro nake no ngakera kahorere andu aingi maugaga nitutamuranaga na ona kuri maugite tuingatwo kanitha no akiona hihi ni uri wekora na ndugu urata muno ina besti mutumia ona kana muthuri no community gwire uria mentality yako ikuite ona ugite teratea atikoragwo no tiganu tondu matingikuelewa Dada Sarah akiga maundu wazi ni thia to jaji na ndeto cia kimakano-ini gake riu woni wa andu ni muingi muno turona ta Simon Kariuki rauga atiriri itheru ringi ritumaga kori geke ati nyina Gikuyu akiuga wini mubi akauga atiriri tunyamu ni twanyu muharukanie oria mukwenda gwikana tu ni hanyu mwande no akigua Peter akauga atiriri ici ikuhi nikuhanyuka igoti-ini thitange atumia aria maronia ciana hekaru ciao mugaru na watho no anungurani muno na mashabika tongoria ni ma celebrity na makoragwo hindi ciothe me limelight-ini woni waku ni uriku kumana na ndumiriri ino tiga comment yaku hau tika wa gushare na tukorwo twi hamwe o hinda ringi ni twaumagara.